Mumbunge wa Juja Francis Munyua Waititu atanyitwo gukahurukio muthenya wa rucio kuria Mehariria mathiko no marathie nambere gwake mucii mwena wa Juja. Kurigana na James Mwangi uria ni muikariri giti wa kamiti ya mathiko nikitie ritana kuria ateti othe aria magekinya mathiko-ini ma Wakapee akiuga matigakorwo makihura uteti amucio niguo wendi wa family yake. Chairman wa komiti ino ni ati siasa itikahota kwario kundu kuria na nikio tumwikirite akorwo MC muthenya ucio ku make sure that mweshimiwa witu ni twamumagaria uria kwagirire. Mwiri wa Wakapee ukarutwo nyumba-ini ya kuiga miiri ya Lee guku kaunti-ini ya Nairobi igongona ria mathiko rigatabanirio Juja acoke ahurukio gwake mucii. Andu othe magirwo gukorwo me kuria mochari before 7 tondu mwiri ukonwo mbere ya thaa 1 ya rucini na thutha wa thaa 1 niguo tukanjia msafara witu kuma Nairobi live in home tukite na turenda kuwashua andu othe aria magoka kana mundu wothe hihi wirigirire gukana kunyitanira na ithwe ati bara ciothe ni therie na hatire handu ona hamwe hakagia jam ona parking ciothe ni haririe. Aikari a Juja ni mathite na mbere na kuririkana Wakapee ta mumbunge urari mwendi andu na mundu urari mwendi thayo. Wanyonirie uhoro wa biashara, uhoro wa kwibanga, uhoro wa gukorwo utekwaria muno, uhoro wa kwinyihia nigetha ndwike wa gwitikirika ni andu ni muthuri uhurukite. Koguo nie ndate mentor ngira muhurire thimu nginya utuku no angira koire ungira murire kwi macakaya handu no mwaka ngira atumanire na make sure ni awakirishwa ta obici. Wakapee ahurukire wakere kiumia kihituku thutha wa ndwari ya ihinda iraya ya kansa ya mutwe. Ngiribotera Kameme TV returoko ni Wanjiru wa Foro.